Tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ, he mwanake ũrĩa ũdirector getagwo Dubai. Dubai. Kuma Kangeta. Meru ndiũĩ kana nĩ Tharaka Nithi. Kũu nĩ Meru. Nĩ Dubai kana nĩ Dubai? Kũrĩa mwena wa Igembe. Ndathire ngĩona irĩma ciĩ hena irĩma nene mũno ciĩ na kũu. Eh, hĩndĩ nĩ tũrũrĩte bũrũri ũyũ kweri. Twathiĩte kwendia gatiba 2010. Tũrutĩte wĩra mũnene. Kwenya nĩ kũrarĩ na mũcemanio kũrĩa Kĩnyona warĩ wa deputy president na kũrarĩ na atongoria othe makĩria ma one warĩ kuo? Ĩ, ndarĩ kuo. Okay, nĩ mwendaga kwa chief kĩ? Nĩ tondũ onakorwo Sabina nĩ agĩkũngũyagĩra ngerenwa yake rĩ, yarĩ makĩria ma ngerenwa. Karĩ kĩ wonire? Nĩ kĩ wonire gĩatũma ĩtuĩke nĩ yatuĩka makĩria? Mamea ndĩ mũkũrangũ Kenya ĩno. Haya, nĩ kĩ mwekaga? Twarĩ gũ support foundation ya Sabina Chege. Nĩ arĩ foundation ateithagia ciana cia airĩtu kana ateithagia andũ a itũra rĩu rĩake rĩa Kĩnyona. Na rĩu nĩ agĩtuĩtĩte na agakĩ mobilize members of parliament. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ũguo ũrauga, niĩ ndirĩ ndathiĩ mũcemanio wĩna ambunge aingĩ mathurĩtwo na arĩa marĩ kuo, tondũ makĩrĩ kuo kinya former members of parliament metĩtwo nĩ mũndũ ũmwe magacokanĩra aingĩ ũguo, 135 members of parliament at one go na former members of parliament in one go. Ona mbunge tũtikoragwo kaingĩ tũkinyĩte andũ 100 rĩrĩa tũracemania gũkũ, rĩrĩa kwĩna maũndũ mahiũ mũno, but that one was an exceptional one na wagĩũkĩtwo nĩ andũ othe. Yarĩ the face of Kenya, so to say, andũ bũrũri wothe, especially andũ a UDA mokĩte othe a Rift Valley, a Mount Kenya nĩ a few matokĩte, ithuĩ na ithuĩ andũ a Jubilee twarĩ kũu ithuothe, andũ a na mũndũ andũ aitũ nĩ no andũ a ODM, for obvious reasons. No nĩ atĩ ũndũ ũrĩa warĩ wa bata mũno nĩ kuonania atĩ bũrũri nĩ ũroka hamwe na andũ a kĩrĩma me hamwe. Andũ a kĩrĩma mwarĩ aigana? In fact, no tugire aya matarĩ kuo, we were not less than 60. We were not less than 60. Na arĩa matarĩ kuo hihi either nĩ mũndũ nĩ wa kanitha wa Seventh Day ta wa macukuru kana makĩrĩ nja wa bũrũri, kana hihi mũndũ akĩrĩ na commitments ingĩ ta mũhecimiwa ũmwe nĩ njũĩ nĩ marĩ na mahoya, rĩu ndahotire gũka mũthenya ũcio. So it was a show of unity, tondũ andũ acio othe gũtirĩ mũndũ warĩ na kĩrĩko na ũrĩa ũngĩ. Twekorire kũu ithuothe tũgĩ support agenda ya ũmwe witũ. Mũtimobilizagwo? Of course, mwene igongona nĩwe mobilizaga andũ, akahũrĩra andũ thimũ, ng'ani ũgoka ũgoka tũ support, twĩna ũndũ mũna, twĩna ũndũ mũna. Nake deputy president, of course, nĩ akĩrĩ agĩũka, ndangĩgĩũka ũguo, nĩ ekwĩra obici yake, njĩrĩra andũ aitũ magĩ no gwĩtana nĩ ũndũ ũmwe na gũkĩrwo nĩ ũndũ ũngĩ. No mũmobilizwo na mwage gũthiĩ, tondũ mĩcemanio ĩno yothe wonaga rĩ, gũtirĩ hĩndĩ kwagaga gwĩkwo mobilization, no gũtuĩka numbers nĩ ciakinya ona gũkinya andũ 50 ambunge, tiga 50, 20 macokanĩrĩre ũguo. So that was quite an event na ĩgĩtuĩka event njega mũno, tondũ nĩ kũrarĩ na kaũndũ karonekaga ta kwĩna ngarari thĩinĩ wa kĩrĩma as in as far as no mũtongoria wa kĩrĩma. Na niĩ from where I sit, nĩ ndaugaga that is debate ĩtarĩ necessary na tũtibatiĩ ona gũcokanĩria, tondũ it is not important to us. No nĩ kũrĩ warĩ na ũndũ ta ũcio? Rĩu icio nĩ ndeto nĩ cirehagwo from many angles. Nĩ cikuma kũrĩ media number one, tondũ wa perception. Ndũngiuga That kuma is kũrĩ that is media. number one, perception, tondũ ndwĩ siasa ona ũtaugĩte ũndũ nĩ harĩ ũrĩa mbica ĩrĩa ĩrauma rĩu media ĩkamĩ rĩu namba igĩrĩ, media ndĩ na thĩna, ndwĩ ndĩrauga nĩwe ndwĩ media tiwe. Media yoire atongoria a Mũrang'a makĩaria media, tondũ mũhũraga mũno media moire, na tiga ũguo tũgĩta mũrĩu haha, tũgĩta mũthuri ũyũ wĩtagwo senator Wamatinga. Wamatinga. Aca, senator wa Mũrang'a. Ĩĩ, senator ĩtagwo Nyũtũ. Nyũtũ. Na makĩari koguo mũtigakĩhũrage media hingo ciothe. Ũrĩa kwarĩ nĩ atĩrĩ ici They say kĩrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, Andũ matingĩgirio kuga ũrĩa mũndũ areciria, because that freedom is there. Ta rĩu niĩ no njuge atĩrĩrĩ, niĩ no nyende gũtuĩka president. There's nothing wrong with that. And you are capable. I am capable, I have what it takes. Kabinga no uge, na niĩ ona ndirarũgama gĩtĩ kĩa Mwea rĩngĩ. 27 ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa president. Na debate yambĩrĩrie. Rĩu media ĩngĩoya Rĩu kwenya yapikire nĩaroigire nĩarenda gĩtĩ kĩa president rĩ. Nyũtũugire we rĩ, angĩũrio angĩenda Ndĩndĩ atuĩke president. There's nothing wrong with that. Tondũ we nĩwe wauga, ti kĩrĩma kĩaria kana atĩ division. Not media. No rĩu nao media ĩrenda kuonania atĩ andũ a Mũrang'a mauga. Ti andũ a Mũrang'a mauga. Nĩ Nyũtũ. Nĩ Nyũtũ ugire. Media yoire Wa mũteti- Matinga nake akiuga ũrĩa ugire. Media kwenya It is not- yoire it is not Mary. Media yoire mũteti aria na tũtiongereire no kũrĩa twarehire gĩcicio. Mũkiuga Mũrang'a, andũ a Mũrang'a marenda, ti andũ a Mũrang'a, nĩ Nyũtũ augire ũguo, and it is okay. O andũ marĩ o mũndũ arĩ preference yake. Ta rĩu onawe ũngĩũrio atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka ng'ania na ng'ania ũngĩenda ũ, no ũkũheana opinion yaku, no nĩ ndĩrauga atĩrĩ, opinion icio itirĩ na bata ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ rĩu rĩ, what we supposed to be working at, looking at nĩ cohesiveness itũ as a team. Tũcoke tuge atĩrĩrĩ, njamba itũ rĩ nĩ Rĩgathĩ, njamba itũ rĩ nĩ Kabinga, njamba itũ rĩ nĩ ng'ania. No tũngĩambĩrĩria atĩ tuge atĩ nĩ andũ erĩ mambie kana atatũ kana ana mambie kũgucania, kamũtangĩetera mũheo endorsement nĩ andũ, tondũ hinya wa mũtongoria wothe nĩ andũ arĩa mamũrũmĩrĩire. And that is what I believe in. Tondũ wathurirwo rĩ, mũtigĩtie mĩaka igana gũkorwo gĩtĩ-inĩ tutanacoka gĩthurano? Ithurano rĩu. Nĩ mĩaka 3. Mĩaka 3 rĩu. Na mĩeri anga 6. Ĩĩ, na mĩeri ta 8 hau. Ĩĩ, ta mĩeri 7, so to say. Na gĩthurano nĩ mweri 10 wenana. Ĩĩ, 2027 exactly. Okay, hau no ũguo, na nĩkĩo mũracoka ikereka rĩu rĩngĩ rĩa mbunge. Mũgathiĩ recess ĩyo ĩngĩ rĩ? Rĩu nĩ ũkuona na kĩrĩa haha we are John a few kĩrĩa, no rĩu recess ĩngĩ ĩgakorwo na kũrĩa June. Koguo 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 mũgĩcoka wa mũgwanja rĩu tũgakorwo tũgĩtirũkĩra rĩu reza rĩu twerekeire rĩu mĩaka 3. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, handũ maroiga atĩrĩrĩ, na nĩguo tondũ maita maingĩ andũ nĩmatũhũragĩra marakarĩte, maica nĩ maritũ, anga kũreka anga tũrerire andũ atĩ na njenga ithuĩ ti gũteithia andũ kũrakara, no tũkwenda gũikara tũkĩmaririkanagia atĩrĩrĩ, mwathurana, rĩrĩa mwathurana mũrĩikaraga mĩaka ĩyo 5. Tondũ kũndũ gũkũ mũndũ witũ kwĩ andũ ta 8.4 million matonire bata wa kumĩra, andũ marĩ thĩinĩ wa register, thirikari ĩgate mbia na matiaumĩrire 8.4. 7.1 nĩo makĩhotanire, kũrĩa we warĩ 6.9 makĩhotwo. No rĩu kwĩna andũ mena conversation ta kwĩna kĩwama kana gĩthurano gĩgwĩkwo gatagatĩ-inĩ, ta gĩthurano matararirikana atĩ gĩthurano nĩ mweri wenana, mweri 10, 2027. Kau nĩ kaũndũ andũ aitũ mabatiĩ nĩguo wathiĩ ithurano, mũmbunge ũcio ũrathurire, MC ũcio ũrathurire, gavana ũcio ũrathurire, senator ũcio ũrathurire, mama county ũcio wamwandĩka mĩaka 5, na kana nĩ ũnegene kana nĩ uge atĩa, agoka gwĩtie hinya ũmũhe kana ũrege thutha wa mĩaka 5. Ũhoro wa ma. Kau nĩ kaũndũ andũ aitũ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya. Andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya na nĩ moĩ ũguo. Ateti nĩo meheaga cuguri ya kwaga kũmenya, tondũ mũndũ ũtaramenya gĩthurano gĩa 2027 na atĩ between now na 2027 ũrĩa mũthure nĩ mũthure. No nĩ ingĩenda ũngĩnjĩtĩkĩria o hanini, hana ta mũthuri wa itũra rĩrĩ rĩa Mount Kenya, njikie o kiugo kĩnini harĩ ũndũ ũyũ wa unity. Wa mbere nyambe njuge hana ta mũthuri, gũtirĩ mũndũ ũkenaga ta mũthuri akĩona bũrũri wake ũikarĩte na njĩra ya thayũ. Tugaga gũgĩtherania. Wa kerĩ, gũtirĩ mũthuri ũtaiguaga akenete rĩrĩa ekuona rũru rwake rwĩna njaũ. Na koguo rĩrĩa nguona Kwenya na Ndĩndĩ na arĩa angĩ makiuga nĩ mekwenda kwĩyumĩria nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, kĩu nĩ kĩũndũ kĩega, tondũ nĩ kĩratũhe thayũ ithuĩ arĩa akũrakũrũ, tũkamenya atĩ ona ũmũthĩ ũyũ Ngai angĩtwoya ena andũ tũgwĩka atĩa, tũgũtiga. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo na mũtino nĩ ithuĩ tũhana ta region twĩtĩkĩrie forces cia kuma na nja rĩngĩ ciũke ciguithie Kwenya nĩ akinyire. No ta ũrĩa ũngĩthiĩ kwĩra kamwana rĩngĩ ge kanini nĩ gakinyu hĩndĩ ya gwĩka atĩ na bado nĩ karaharĩrio nĩ arĩa marakaharĩria, no kwĩna mũndũ ũngĩ ũrekĩra kĩ pressure. Na ũndũ ũmwe tũrathomire na ũndũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ, hihi no gũkorwo region itũ rĩrĩa twagĩa na atongoria, atongoria aitũ nĩ magaga kũharĩria. Njiarwa ici nĩgetha tũkiuga nĩ kwehera nacio ciũke na thayũ, nĩkĩo tũrona njaũ nyingĩ igĩtũhatũha. Wa mbere twambe tũmenye atĩrĩrĩ, region itũ hĩndĩ ciothe nĩ ĩkoragwo na thayũ na hinya rĩrĩa twĩ kĩndũ kĩmwe, and that is historical. Whenever we have ever been united, nĩ tũkoretwo twĩ na hinya. Wa kerĩ, nĩ wega tũkeraga andũ atĩrĩrĩ, na mheshimiwa Kwenya, rĩrĩa mwĩ mbunge, mũkeraga andũ arĩa angĩ matigetigagĩre rĩrĩa maigua nĩ mwagĩa na caucus yanyu kana nĩ mwanyitana, tondũ caucus ici ciĩkuo tondũ tũtiranyitana tũgacirĩrĩre mũndũ, tũranyitana nĩgetha tũhote kwaria agenda citũ, ta ũrĩa tũkugaga kũnyitana caucus nini nini cia mathĩna marĩa twĩ namo. Koguo tũtirahũra mũndũ, tũtirĩ region tũrahũra. Gũcokanĩrĩra gwitũ ti ũhoro na kũrũa na mũndũ, ithuĩ tũracokanĩrĩra nĩgetha twĩke atĩa? Tondũ kũringana na history ĩrĩa twĩ nayo rĩ, ũngĩrora rĩrĩa twanyitanire mwaka wa 2002, ithuĩ tirio Kibaki aingĩrire na aingĩrire tondũ nĩ twanyitanĩte. Twoka 2007 rĩrĩa kwarĩ na mbara, korwo tũtianyitanĩte ĩkĩrwo tũngĩathirĩire hau, no nĩ ũndũ nĩ twanyitanĩte na tũkarari through Kibaki, nĩkĩo twahotete gũkorwo twĩna kĩ na nĩkĩo ũngĩrora ona hĩndĩ ya Kenyatta noguo kwarĩ na mbara nyingĩ mũno. Mboya makĩragwo nĩ British atĩ nĩo magĩrĩirwo gũkorwo me president gũkĩra Kenyatta, no nĩ ũndũ wa ũnyitanu witũ ũgĩtũma tũgĩe na ũtongoria ũcio. Uhuru oka nake eka taguo. Na atongoria aya twaikia maitho rĩ, othe marehagwo nĩ Ngai, tondũ ndigwĩciria kwĩ handũ tũrĩ twagĩikara thĩ kana nĩ twagĩikarire thĩ tũgĩkiuga twambe tũcire twĩ Gĩkũyũ tũmenye Uhuru nĩwe ũgwĩka atĩa. Nĩ gwĩkora twekorire Uhuru nĩ atuĩka president, na tondũ nĩwe president, nĩwe mũnene witũ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ. Mwe support. Nayo nayo 2023 ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩerĩgĩrĩire mũndũ ta Deputy President Rigathĩ atĩ nĩwe ũgũkorwo arĩ mũnene ũrĩa mũndũ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. He found himself there as the deputy president, and the much we can do now to support him. O ta ũrĩa twetĩkĩrire Uhuru, ũrĩa twetĩkĩrire Kibaki na ũrĩa twetĩkĩrire Kenyatta, tondũ hatirĩ gĩikaro twaikarire kũmathura tũhana ta Gĩkũyũ, ona ũyũ nake twagĩrĩirwo nĩ tũmwamũkĩre na tũmwĩtĩkĩre ahana nĩwe mũnene witũ rĩu, na tũcoke tũmwĩre o ũguo aragwetire, tondũ nĩ mũgwetu ciugo icio na kanua gake atĩ we ndagatiganĩria rũrĩrĩ ũrĩa atiganĩirio kana gwatiganĩirio. We nĩ ekũrora njaũ ici, na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa nguona mũndũ ta Kwenya, tondũ rũrũ nĩ rũrũ mwĩhoko witũ nĩ andũ aya rũciũ na Ndĩndĩ Nyoro na arĩa angĩ. Kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, nake Mũgĩkũyũ ũcio waugire akiuga mũgĩ nĩ mũtare na kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ kĩ nĩ maĩ. Agĩcoka oro we akiuga kĩrathimo kiumanaga na mũciĩ. Tũngĩaga kwamba kũnyita kĩrathimo, Akwenya mangĩaga kũnyita kĩrathimo na Ndĩndĩ Nyoro kũrĩ athuri aya, deputy president nake atwarane matwarane nake na njĩra ya thayũ, andũ aya no mage njĩra kana nĩ makaga njĩra na mage kĩrathimo. No mangĩtwarana nake na njĩra ĩyo, aya tũgakorwo tũgĩkena mũno. Taniĩ ndĩ ũkũrũ-inĩ wakwa ndĩna mũkwanjũ ngĩona Kwenya nĩwe ũrarũĩra rĩu president, ngĩthiĩ gũthura Kwenya president, ngĩthiĩ gũthura Ndĩndĩ Nyoro president. No na nĩgetha tũkinye ikinya rĩu, nĩ mambe metĩkĩre ũrĩa wĩho ũhetwo kamweke kau nake arute wĩra wake, na Ngai angĩkamũteithia arĩkie nake tamu ciake agatuĩka president nake, nao aya nao mamũsapoti, eh? Tondũ kwĩragwo Nĩkĩ kĩratũma kwĩragwo nĩkĩ kĩratũma Mũgĩkũyũ augire ũraria cia Kwenya na niĩ ũkariganĩrwo nĩ niĩ? Onayo rĩho, onayo rĩho. Reke nyambe njuge atĩrĩ, Mũgĩkũyũ augaga ciganagĩra nĩ gũthiathianĩra. Nĩguo. No ĩngĩgĩtuĩka ĩrĩa ĩ mũico nĩ ĩregeire ho, iria iraingĩra nacio no cione thĩna. Mũnanda. Koguo no nginya tũthiĩ tũgĩthiathianagĩra, na tũgĩthiathianagĩra rĩ, na ithuĩ tũtuĩke andũ a gũthikanĩrĩria na tũtigetĩkĩre. Na kĩu nĩkĩo kiugo gĩakwa kũrĩ rũrĩrĩ, na kĩu nokĩo kiugo gĩakwa kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Tũtigetĩkĩre ndeto cia kuma na nja ciũke itũthogonjanie, tondũ rĩrĩa ũkuona maũndũ maya makiumĩra, tũtikamakuage no hũthũ. Rĩrĩa ũkuona mũndũ ta deputy president akĩagagio nĩgetha ndakenye ndakenjere na ndakenyitie ta mũtongoria witũ wa rũrĩrĩ kana wa region, arekwo ũguo nĩgetha andũ mone ũrĩa megũthara, ũrĩa megũtũthara gĩcunjĩ gĩcunjĩ, eh? Ũiguage region itũ akorwo nĩ Ikamba nĩ rĩaingĩra na hau Meru nĩ rĩahuria Meru na nĩ mathiĩ njĩra ciao. Embu nayo yũke ĩhurio nĩ angĩ. Tũtirakirĩte tũiguo na andũ aya arĩa twĩtaga arĩa makoragwo marĩ Rift Valley na arĩa angĩ nao nĩ mahurio kũrĩa kũngĩ. Mombatha nao mahurie gacunjĩ kao. Mũgĩkũyũ ũrĩa twetaga Mũgĩkũyũ atuĩke nĩ eka atĩa? Atĩ mũgĩkũrĩ Kĩrĩa kĩmũrĩkĩtwo ti kĩngĩ, nĩ kĩu Na- na na nĩkĩo rĩu wagĩrĩirwo nĩ kũgirĩrĩria na rĩu njĩra na tũtarĩ nawe nĩ ũikaraga ũkĩnderaga mũndũ. Nĩkĩ ndinaigua wangweta handũ atĩ nĩ ũkaumĩra ona nĩ ũgĩthura waihũra ta Ngĩgweta mbeũ njĩthĩ, ndagweta mbeũ njĩthĩ Nĩ- citũ. nĩ kũrora waikara warora kwenya mũno. Aca, ndahũthĩra No nĩ kũratuĩka niĩ ndĩ mũthuri na nĩguo ndahũthĩra- ũguo ũrenda kuga na ithuĩ rika ithuĩ Ndahũthĩra kwenya, ndahũthĩra Ndĩndĩ Nyoro, ndauga aya nĩ anake maratũkenia mũno, nĩ ũhoro. Tondũ nĩo rĩu me kũrĩa bunge, na aya nĩ tũmahoyagĩra. Reke ngwĩre, tiga nĩo matangĩmenya, we pray for them and we would want them to rise. No tũkũmeta. We want them to rise, no kĩrĩa mekwenda rĩ, rĩrĩa maigua mũthuri ta nĩ twaikara thĩ rĩ, reke magatũthikagĩria ciugo igĩrĩ ithatũ, tondũ kiugo kĩrĩa ingĩhe mwana ta ũyũ, reke ndĩmwĩte mwana, kiugo kĩu no kĩmũteithie ũkũrũ-inĩ wake na Nathe njĩra mũthuri nene. ũyũ ũrona haha rĩ, ena nginya wakiri mũthuri. Ĩĩ. Ingĩgiana na andũ haha rĩ, no kũmwĩra ta he brother ĩrĩa yakwa andũ haha. Akaracirie mũriũ. Katarĩ ũhoro mũnene. Reke ndũke rĩrĩ kwenya kaũndũ kamwe, tondũ twanaria na deputy president, ngamũria bata ũyũ waku mũnene wa kũnyitĩrĩra Gĩkũyũ rĩ nĩ ũrĩkũ. Niĩ mwene ndikwacia nginya nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na hathara nene mũno yekĩkire hĩndĩ ya wathani wanyu. Nwanyika ona ndĩramũnyũrũria hĩndĩ ya wathani wanyu Ĩĩ, na wa kwaga tũtiũkanaga. Kũrera njaũ, atĩ rũru rwa mũgĩkũyũ rwaumĩra rwĩ rũthora nĩ gũthoronja rwĩ rũharaganu, atĩ mũgĩkũyũ hingo ciothe angĩkauga nĩ arenda gĩtĩ no njũgũma ahũragwo na njũgũma, atĩ no ngĩigua uga atĩrĩrĩ, no rĩu wathani wakwa na president we ehe ke ngarũre hau nĩguo ndikahũrwo, wathani wa President William Ruto nani tũrĩkanĩire atĩrĩrĩ, tũtigatiga gũtarĩ na anake kana airĩtu mentored kuoya ũthamaki ũyũ, na nĩkĩo mahangĩrĩtwo nginya thĩinĩ wa kamĩtĩ. Kwĩna ũndũ ta ũcio atĩ twarora kwenya kwenya gakorwo mũmbunge mĩaka 10, koguo no atuĩke kĩndũ. Well, ũteti nĩ ũhoro mũritũ mũno. Reke nyambĩrĩrie hau. Ũteti ti ũndũ ũrĩa mũndũ augaga atĩ nĩ ngũmenta ũyũ rĩu nĩgetha atuĩke. We no wende kũnimenta tondũ nĩwe mũnene wakwa, ndagũkorwo ũteti-inĩ, you are my senior, ũkĩrĩ na knowledge nene mũno, no gĩtĩ gĩkĩ tondũ nĩ gũthurwo gĩthuranagĩrwo na vote, ũrĩa ũthuranaga ndaroraga maũndũ marĩa men, men, uh, my mentee, my mentor arenda kana marĩa ekũgeragia gũcokanĩrĩria. Aroraga maũndũ mangĩ. No ũkorwo wĩna ũndũ mũnene mũno wa kũnimenta, no andũ arĩa mathuranaga, tondũ nĩo ma-maintainaga mũndũ gĩtĩ-inĩ kana mweke-inĩ ũcio, makararie ũguo na uma na wendo mũnene wa atĩ nĩ ng'ania ndĩrenda rĩ, arengwo na gũkũ thĩ nĩ andũ arĩa mathuranaga. But is a very good wish deputy president enayo ya kuga ng'ania nĩ ndĩramũrora na ng'ania na ng'ania nĩ ũguo, na nĩ wega. It is good. Good will ĩyo nĩ njega mũno angĩkorwo ena andũ ta acio me meciria-inĩ make. Na njĩra ya gũteithia andũ acio ĩ ti kũmera matikauge akorwo mũndũ nĩ arenda. Na ndũĩ siasa, it's quite interesting. Ta rĩu ũngĩrora mũndũ ta William Ruto, the president today, ũrore thabarĩ yake, tondũ o mũndũ okĩte gĩtĩ-inĩ na njĩra tofauti. Ũngĩrora Kenyatta, njĩra ĩrĩa okire nayo tio Moi okire nayo, tio Kibaki okire nayo, tio mũndũ ũgwĩtwo Uhuru okire nayo, tio Ruto arokire nayo. President Ruto, rũgano rwake ũrũrore wega. Nĩko kikinyana. Ndukae kuga atĩ nĩ harĩ mũndũ wamũigĩte hau akamwĩra rĩu we ndĩrenda gũgũteithia atĩ ũkinye hana. Siasa mũndũ akoragwo akĩrũĩra space yake, na no wĩcirie mũndũ nĩ gwaka aragwaka na nĩ gũkũrenga areka atĩa? Akũrenga mĩri. Arakũrenga. Korwo Ruto ndahotire kwĩyeheria thĩinĩ wa cocoon ya Moi, nĩ Gideon ũngĩatuĩkire kingpin wa Rift Valley. No President Ruto nĩ onire vacuum, nona vacuum ĩyo akĩoccupy na akĩnyitana na rũrĩrĩ rwao, akĩhota kũmacokanĩrĩria. That is game number one. Na nĩguo ũigue ndakwĩra, mũtongoria wothe wa gĩũteti atuĩkaga mũtongoria nĩ gũkorwo ena following. Waga following yoma, ona wĩke atĩa, you will not get there, tondũ you cannot be a leader. Kumwo thutha nĩ andũ kana No mũhaka, ĩĩ, kana gwĩtĩkĩrĩka. Wĩtĩkĩrĩke nĩ andũ na makume thutha nawe ũtuĩke wĩ center ya kũmacokanĩrĩria. Rũrĩrĩ rwa Kalenjin ũngĩarora 2005, tondũ nĩho Ruto aĩmanjire rĩu wega biũ. 2005 is when William Ruto emerged, rĩrĩa atongoririe No campaign andũ othe makĩona haiya na mũndũ ena arũmĩrĩri, na hau nĩho anyitire kanitha rita rĩa mbere. No ũririkane ũhoro ũcio? Mũno. Nĩ 2000, nĩ no 2010, to 2005 matongoririe. Arĩ mwena wa red, twĩ mwena wa green. Ĩ. Hĩndĩ ya gatiba. Hĩndĩ ya gatiba ya 2010 arĩ mwena No wa na regi. That is what he 2007 arĩ emerged. thĩinĩ wa Pentagon. 2005. Exactly. No ngĩrora rĩu thabarĩ yake yambĩrĩirie hau 2005, nĩrĩo ambirie kũ emerge na agĩtongoria rũrĩrĩ rwa Kalenjin rũgĩ support Raila, agĩkorwo member wa Pentagon. Gũthiĩrĩra 2010, Kibaki na Raila makĩnyitana, we agĩthiĩ mwena ũngĩ, akiuga aca, katiba ĩno nĩ njũru, akĩ-emerge na arũmĩrĩri No aingĩ mũno. Kwĩbanga. No kwĩbanga arebanga. 2013 niwe warĩ metha-inĩ akĩnegotiate on behalf of his community, tondũ na gũtirĩ mũndũ wamũkararagia, gũtirĩ ũngĩ waugaga ũndũ ũngĩ, othe marĩ kĩndũ kĩmwe. Ti atĩ gũtirĩ na arũme mangĩarũgamire hĩndĩ ĩyo, but he had emerged na andũ makona nĩwe. Rora thabarĩ ya mũndũ gwĩtwo Uhuru. Uhuru nĩgetha atuĩke atĩ nĩ atuĩka kingpin wa Mount Kenya, mbara ĩrĩa arũire yarĩ nene kuma o kũraihu, tondũ 2002 he stood against Kibaki, tũtikae kũriganĩrwo, na akĩheo kura nyingĩ mũno nĩ andũ a Kiambu. Kibaki ndathurĩtwo nĩ andũ a Kiambu. Kura nyingĩ mũno cia Uhuru ciaumĩte, cia Gĩkũyũ ciaumĩte Kiambu ĩ haha. So nĩ wega kũrora history ũrĩa ĩhana. Na agĩcoka akĩheo kura cia Kalenjins na andũ arĩa magĩsupportaga Moi. 2007 akĩrora akĩona aca, ingĩrũgama rĩu gĩtĩ gĩkĩ nĩ gũthiĩ gĩgũthiĩ. Akĩ sacrifice and that is the way of leadership, tondũ nĩ aramenya nĩ ndĩ na ka following, nĩ kũrĩ andũ mekũnũmĩrĩra, no gĩtĩ gĩkĩ ithuĩ erĩ nĩ gũte tũgwĩka atĩa, tũgũte. He sacrificed his ambition. 2013 everybody was behind him from Mount Kenya, gũtiarĩ na competition, ona kana nĩ kwarĩ. Peter Kenneth akĩrĩ kuo because he ran. He ran. Ĩĩ, no nare ona ran Agĩkũyũ rĩu nĩmamenyete njĩra, ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa tũbatiĩ kũrũmĩrĩra, tondũ kinya kwĩna sacrifices ekĩte nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ, andũ makĩona na mũndũ ũyũ wĩna interest itũ at heart, and therefore agĩkirio kura nĩ andũ othe. 2017 the same. 2022 rũgano rũgĩcenjia. Rwacenjia nĩkĩ? Tondũ rĩu nake Mũgĩkũyũ akoragwo e very keen. Nĩma nĩ watwĩra nĩ wehera, then watũtigĩra ũ andũ arĩa othe mũrarĩ nao. O ũrĩa ũrathiaga gũkĩra mũtwe, ũgatwarĩrwo ndeto ũkaringa. Nĩguo ndĩrerie deputy president, ndũgetĩkĩre ndagĩka ona ĩmwe kũgera njĩra ĩyo ĩragĩrwo nĩ Uhuru mĩaka 5 ya mũico ya gũtwaragĩrwo ndeto, ũkerwo Kabinga nĩ mũru, agetĩkia, kana ũkerwo ng'ania nĩ mũru, ũgate. Ĩyo ti siasa. Siasa nĩ game ya inclusion. Ona ũngĩrwo mũndũ ũyũ ena ngoma, hũthĩre kiugo kĩũru ta kĩu, na nĩ mũndũ na nĩ arũmagĩrwo nĩ mũtumia wake tu, thiĩ kwĩ mũndũ ũcio ũcio ũmwe. That is the way of politics. It's a game of inclusion. Ũngĩgakora Hena mũteti wanjia atĩ ona kura ĩmwe matters. Ũngĩgakora atĩ nĩ wate Kabinga, rũciũ igue nĩ wate Kwenja, rũciũ igue nĩ wate. And you know that's the game that Uhuru played. Onaga o mũndũ agĩthiaga, wacha waende, reke mathiĩ, reke mathiĩ. One At the by end one. of the day, na mũthuri ũyũ twarĩ nake thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, nĩ ndameraga, inyuĩ game ĩno mũrathaka ti njega. Nĩ tũtige gwĩka atĩ gwĩtagwo stigmatization, nĩ atĩ mũndũ atĩ nĩ ararũmĩra andũ aya othe. Game ya siasa, let us reach out to everybody nĩgetha mũndũ aigue he is somebody, arĩa ona ka influence gake. By the end of the game, Uhuru gũtirĩ, twatigĩtwo andũ anini mũno, andũ arĩa marĩ Andũ anini mũno. Ĩ, arĩa twarĩ mbunge wengĩ, and we lost, so to say. Atĩ we wahonokire ciarera. Mwathani nĩ andeithirie tu na andũ ake na ngobu makĩrega nani, but it was not easy, I can tell you. No nawe gũtuĩka Mũndũ ta Kabinga wa thayũ. No nawe gũtuĩka atĩ ndwendagia candidate wanyu. Niĩ ndakĩrĩ na bata na gĩtĩ kĩa president. Niĩ ndĩ mũmbunge wa Kĩnangobu. I wanted to represent my people. Ona rĩu niĩ thaa ciakwa cia wĩra wakwa niĩ ũkoragwo wĩ wa andũ a Kĩnangobu number one. Again, kĩama gĩkĩ gitũ kĩana mathĩna maingĩ mũno kĩa Azimio, mathĩna maingĩ, leadership. By Gũtiarĩ the way, ũrĩ wa gũtiarĩ na Azimio? issue, eh? Ũrĩ wa Azimio? Ndũĩ nĩ twakĩrĩ Azimio, rĩu tũkorwo Jubilee. Ithuĩ tweheririe Azimio, onakorwo tũtirĩ tweheria. Jubilee ya Kĩoni ka ya Sabina? Gũtikorwo na ya Kĩoni. Jubilee nĩ ĩmwe, nĩ mbara, nĩ kũgucania Icio nĩ tũragucania. iria itũmagĩrwo rĩrĩa tũrenda kũgayania. Ĩĩ, one rĩu nĩ kũgucania No, no, tũragucania tiguo. tondũ tũrenda gũ streamline kĩama gĩkĩ kĩagĩre. Jubilee ti ĩmwe. Jubilee nĩyo ĩyo. We Na ũrĩ werĩkũ? Jubilee ĩno itũ rĩ, reke ngwĩre ũrĩa Jubilee kĩama kĩa Jubilee gĩekire nĩ ĩmwe. Kĩama nĩ kĩmwe. Gũtakĩrĩ registration. Rĩu ũrĩa twekire rĩ, nĩ atĩ nĩ kwagĩire na ngarari, na ngarari ici rĩ, kĩama gitũ nĩ gĩtongora, nĩ kĩrĩ rũhonge rwĩtagwo NEC, is a governing body ya kĩama, makĩ expel Kĩoni, na tondũ rĩu nake president nĩ aritaire, tũkĩgĩa na acting party leader, tũgĩcoka tũkĩihũria mahoro ma andũ angĩ twaingatire ta mũndũ wa ta treasurer, tũkĩihũria in acting capacity SG, tũgĩkĩra kanini kega. Nĩwanyita ũhoro ũcio? Nĩgetha tweterere ihinda rĩkinye tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo NDC, tũihũrie mahoro mau, mũndũ wakorwo akĩenda gũtuĩka party leader, akorwo nĩ Kabinga wa Thayũ. Kwenya kwenya mũgĩtunya ithe wa Ngĩna kĩama. Ithe wa Ngĩna tũtimũtunyĩte kĩama, tondũ honestly rĩ, he has served his term na ũrĩa No kĩama, no kĩama gĩa kĩrĩ gĩake. Gũtirĩ kĩama kĩa mũndũ, kĩama nĩ gitũ ithuĩ. We are the bona fide owners and shareholders of that party. Let me just use shareholder. We are the owners of the party. Ta rĩu niĩ ũngĩnjĩra atĩ Ĩrĩ ĩtuka yarĩ ku. Hatirĩ ku, by the way, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtarũmĩrĩirwo. NEC yarĩ na makĩria ma andũ 21 out of 27, 21 NEC members magĩtua itua atĩ this is the position. Kĩoni etirwo kinya disciplinary nake apia cira ũcio wĩ igoti-inĩ, tũtigũcira ũhoro waguo, arũgamĩte acoketio hau tu nĩ ũndũ wa nĩ court order tu ya kuga atĩ nĩ aheo ĩtagwo kĩ. Stay. Ĩĩ, nĩ stay, no cira no ũragĩthiĩ na mbere. Anyway, that aside, tondũ namo macira maya ma ciama nĩ maritũ, twahota gũkinya mũico tũtarĩ twagĩa na solution, and maybe that should be then our next debate, tũkĩũrania atĩrĩrĩ, Mount Kenya, what next? What next? Tondũ tũgũikirie ta ndagĩka ta 2 rĩ, what next kũrĩ Mount Kenya? Reke nyambe ngwete kaũndũ kau kagwetwo nĩ mũthuri ũyũ, tondũ nĩ agweta kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩ waigua marĩ o Jubilee, ona ithuĩ tũtiumĩte, no ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, kĩama to kĩama. Ta rĩu nĩ ũrona Raila kũrĩa nĩ wa ODM. Mũthuri ũcio Aragĩka nĩ wona- recruitment. nĩ wona nĩ mũthuri mũkũrũ, no nĩ ũrona ũrĩa arathiũrũrũka No kũbanga nĩgetha arabanga. ekĩre kĩama gĩake hinya, Hinya. nĩgetha na agacokanĩrĩria andũ Andũ ake. ake. Ta rĩu no nyende kũria njũria atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa ithuĩ twekire campaign na tũkĩgwa, tũrĩ twetwo mũcemanio ona ũmwe wa kũrio mũtũragwo na ithuĩ mwĩkaga atĩa? Tũrĩ twaheo direction ya kwĩrwo tũkũrora kũna? Ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, na ĩno nĩ ndũmĩrĩri Mwakĩheirwo yakwa. mbia cia campaign? Nĩ No. nĩ njugaga o rĩngĩ ngauga atĩrĩrĩ, Gũtuĩka atĩ o mũndũ ayagwo mirioni 30. We twarĩ Oh, nawe no, no, haha no, na no, secretary general ũgwĩtwo Kĩoni, na ngĩmwĩra inyuĩ mwatũheire mirioni 2, campaign twahũthagĩra hakuhĩ mirioni 40. Twaheirwo ji. Na nĩ ngwenda Nĩ ũhoro wa ma. gũcokerwo rĩngĩ. This Acha we Kwenya nĩ waheirwo nyingĩ gũkĩra ũguo. Twaheirwo Acha mirioni acha ici. twĩragwo mwaheagwo 30. No No warĩgire tũkwĩre kinya kũria kũrĩa- Kĩoni nĩ kĩrĩa twarĩ nawe No haha. tũkwĩre kinya kũrĩa ciatũmagwo. Ona tiga ũguo, waihũra twarĩ nawe haha, warĩgire kũria mũthuri ũcio nĩkĩ? Ndakĩmũririe. Debate ĩyo rĩ, nĩ wamũririe na nĩ wega, no ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, tũtigũcoka na kũu kũrĩa gwathirire nĩ gwathirire, no nĩ ngwenda ona niĩ ndĩheane mũgambo njuge ona ithuĩ arĩa tũkirĩte na kũu nja, ti gũkira tũkirĩte, ona ithuĩ nĩ tũrebanga na nĩ tũgũka tũnyitane na mũndũ ũrenda gũtwara Jubilee mbere. Twenda kũgĩa na third force tũgĩe, no tũtigwĩtĩkĩra gũthiũrũrũkio kana kũhũrithio gĩcandĩ rĩngĩ. Gĩcandĩ nĩ nĩ ndaciainagwo tene, ndakwĩrire andũ mathiũrũrũkaga gũthiũrũrũka. Korwo we nĩ waingĩrire UDA ũthame Jubilee, nĩ ũngĩathurirwo? Ndĩrakwĩra ingĩathurirwo na 99%. True, true. Koguo wagũire tondũ warĩ wa Na Jubilee. mũthuri ũyũ no ũkorwo nĩ mũira. Ĩĩ, ũhoro wa ma nĩ ũcio. Korwo we warĩ Ndĩraria Jubilee ũhoro wa 99%. Korwo warĩ Jubilee Korwo ndarĩ UDA. nĩ ũngĩahĩtũkĩte 99. narua mũno. Korwo ndarĩ UDA. UDA. Korwo ndarĩ UDA. Ona ndũngĩkire campaign. Niĩ ingĩathiaga campaign ya Ya president. president. Koguo Tũgĩ- kũrũgama na Jubilee nĩ yagũthĩnirie mũno. Warĩ thĩna. Imagine Tũgĩ mũrata wakwa anjĩraga sacrifice. atĩrĩrĩ, mũrata, a friend of mine, atĩ "Hey, Kwenya, niĩ twĩ ndũgũ, niĩ nĩ ngwendete, no rita rĩrĩ ca kĩama ca niĩ ndingĩkũhe kura." Gĩkarega. Na niĩ- kwanza agakuga niĩ ndĩrathura Rura tondũ Kĩama ndingĩenda- kĩarĩ na president Ah, na state capture Oh. na mbeca. Ũcio ona nĩguo warĩ thĩna ũrĩa mũnene rĩu, thĩna warĩ ũcio rĩu. Na rĩu Koguo- tũrauga atĩrĩrĩ. Koguo nĩguo tũikĩrie rĩ, koguo mũtikarũgama na Jubilee rĩngĩ? Rĩu twauga atĩrĩrĩ, na no na ngwĩciria Kwenya nĩ agũtarĩrio rĩngĩ, harakati ĩrĩa ĩho rĩu nĩ ya gũthondeka kĩama gĩtuĩke kĩama. Exactly. Either kĩu, either kĩu kaĩ mũtangĩtigana na gĩkĩ gĩa ithe wa Ngĩra Aca, mũthondeke kĩanyu? Tũtiratiga, kĩu nĩkĩo kĩama gitũ. Harakati ĩrĩa ĩho rĩ nĩ ya Na kũmĩ- Energy ĩrĩa mwĩnayo ya gwaka ito mũngĩaka kĩama kĩerũ. Ona nĩwe mũgĩkũyũ nĩ augaga atĩrĩrĩ, ndũteagwo ũtarĩ kĩ. Tarĩ mwatie. Ndũteagwo ũtarĩ mwatie. Ũguo ĩ, reke twambe tũgerie, tondũ kĩama gĩkĩ we still have a lot of hope in it. Kĩrĩa kĩrabatarĩka no leadership. Na leadership ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkuo rĩ, ĩkorwo nĩ leadership ĩraigua atĩ nĩ ĩrenda gũkinyĩra andũ, leadership yendete andũ, ti mũndũ akorwo e hau atĩ tondũ nĩ arona mũcara. Gũtuĩkaga nĩ tũbeca mwakinyagĩra. No ndwĩ na ũguo na no njegwa nacio gũkinyĩra. Na andũ Akĩrĩ ithuĩ twatũmĩte mbeca icio cikorwo ci thĩinĩ wa kĩama kĩu. Kwĩna thĩna ũrĩkũ kũngĩtuĩka atĩ I can own up njuge ĩ nĩ tũracikinyĩra. Rĩu nĩ ũrutagĩra kĩama kĩu mbeca? Nĩ I ũrengagwo? do every month. Nĩ ũrenga mbia cigana? 20 no ĩrathiĩ kũu. Okay. Every Bye, month. bye, Rĩu bye, rĩu bye, kĩrĩa bye. kĩngĩtũma ngorwo itarĩ na interest na kĩama ndĩraikia mbeca ciakwa kuo rĩ, na kĩama ndũmaga kĩheo mbeca nĩ political parties ici cia By the way, mũheagwo cigana o mwaka? 1% ya kĩrĩa ya mbeca iria ciothe cirĩ budget. Na rĩrĩa andũ cia aya revenue. megwĩka ũguo rĩ, nĩ tũtigei kũingĩragia rĩtwa rĩa Uhuru ho. Exactly. Tondũ rĩrĩa andũ marenda marĩa andũ marenda kũrehe kabara ga gĩthemba Maugaga Uhuru. invokaga kana magwetagwo rĩtwa rĩa Uhuru. Uhuru is retired. Uhuru nĩ etĩkĩrio rĩu ahurũke. He is enjoying his Wĩra retirement. wake nĩ arutire. Exactly. Na nĩ tũĩ wĩra ũrĩa atũrutĩire na nĩ tũkwenda gũikara tũmũtĩĩte. Mũndũ ũrĩa wĩ mbara-inĩ nĩ arũe yake, nĩ atige we akorwo wĩ mbara-inĩ ya kĩama we amba ũrũe yaku, tiga kuga Nĩo Uhuru, magayanagia Uhuru, makauga Uhuru. atĩrĩrĩ atĩ Jubilee nĩ ĩrĩa tũĩ nĩ ya Uhuru Kenyatta. Eh. Rĩu tũgakiuga nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ? Nĩ We only have ĩrĩkũ? one Jubilee. Eh. Rĩu President Uhuru andũ makĩenda Gũtuĩka nĩ akanini. Acio nĩ arĩa marenda rĩu Gũtirĩ kũrehe rũgano rwa tũbara. mũthemba acio nĩ andũ arĩa marenda kwĩguna. In fact ona no ngwĩre nũ ugaga ũguo no ndikũgweta Acha, ũmũthĩ. ndũgakĩgwete Ũmũthĩ tirĩ- ndikũgweta eh, tondũ arenda kwĩhumbĩra hau tondũ nĩ ararĩa. Okay, tũkũmũikĩria twĩna mũthuri ti Eh, na ndũgetigĩre kuga ũguo. Zachary Kwenya Thuku Zack na ningĩ mũthuri ti Josephat Wachira Kabinga wa Cira wa Thayũ tũgĩkiria tũgũkorwo tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũico thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmani.